Magoti maya ma nyumba nimo mathondeketwo ari munyiginyigi wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 na aruti wira mambiriirie kurengwo mbeca ici mweri-ini wa mugwanja mwaka uyu ni ruhonge rwa kungania magoti guku bururi-ini KRA kuria gicunji kia 1.5 harĩ igana kia mushara kirengagwo na wandikani makongerera gicunji o ta kiu na ni gukoretwo na makaya maingi kuma kuria Kenya ikirongorani maria macungiriirie cira uyu gutwarwo igoti-ini. On the imposition and administration of the levy, contrary to Article 210, that the absence of a foundational statute results in uncertainty, that no fund as envisaged in Article 2061 has been put in place, and that the Constitution places an obligation on the national government to deposit all monies it raises in taxes in the consolidated fund. No gikeno kia Kenya kiria kiumanire na itua riri kiuma o kia ihinda rinini amu mwena wa thirikari ni wikirie ihoya ria ati ona angikorwo magoti maya ni mugaru na gatiba thirikari iheo thikũ 45 cia guthie na mbere na kurenga magoti maya ikigeria kurunga ithenya riu ria kiwatho. An order of stay be and is hereby issued, staying the effect of this judgment issued today, 28 November 2023, pending the filing of a formal application for conservatory stay and conservatory orders in the Court of Appeal, and these orders of stay shall remain in force until 10th of January 2024. Mawakiri a thirikari maugite ni magucokia cira igoti-ini kuregana na itua riri guku nao mawakiri a mwena wa thitango magikirira nganja kiria gitumire acirithania ya tatu kuhana ta mararia na mithia iri ya kanua na njira ya gukorwo magitikira ati watho ni waunirwo no ningi makaheana kanya magoti mathie na mbere na kurengwo. We are convinced that when we go to the Court of Appeal, we will be able to establish a basis upon which the money is collected and how the money is going to be applied. But in the meantime also, Parliament will have to come onto its feet and consider whether we need to have another law onto which we will anchor the housing levy. Court having declared that this is unconstitutional, I do not think that it was fair that the court goes again to say that we give stay in order. And because the damage we are having to the people is greater than the damage it has to the tax collector, I think it was unfair. What has happened today on the basis of an oral application and without the benefit of giving each party an opportunity to present its case and how this decision creates a difficulty for them is something that is extremely strange. Githiururi kiria githiururukiirie kiuria gia kana magoti ma nyumba ni mombetwo na muthingi wa gigatiba kironekana ta giguthio na mbere na kurigicana na nginyagia tariki 10 mweri wa Januari mwaka wa 2024 a Kenya matire na weki otiga guthie na mbere na kuriha magoti. Handu-ini ha Kameme TV kuma igoti-ini rinene ria Milimani, ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Na thutha wa igoti gukinyaniria itua riu, President William Ruto ni augite ni egutia itua ria igoti no ni atitirithitie itemi ria tabarira ya waki wa nyumba cia raithi ari guthondekera mbeu njithi mieke ya mawira. Gukiri uguo, munini wa President Rigathi Gachagua ni ahowete ruhonge rwa magoti rutigetikire kuharagania tabarira ya President ya waki wa nyumba cia raithi, akiuga kumenina niguo gutiga aingi a mbeu njithi matari na mawira. Riri ni itua muingi ukenereire uri na mwihoko igoti ni rigakindira itua riri mweri-ini wa Januari mwaka ukite. Itua ria igoti nene rikiuga igoti ria waki wa nyumba ria gicunji kimwe turuma ithano harĩ igana ria riri thiini wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 ni mugaru na gatiba na ni rirathitũkania andu aria mandikitwo mawira. Ni rirumurite mawoni matiganite ona gutuika aria mandikitwo no meguthie na mbere na gutinio igoti riri nginya tariki 10 mweri wa Januari mwaka ukite. Kurumirira itua riri, President William Ruto ni eranĩire gutia itua ria igoti no akinyiriria itemiriria tabarĩra ĩno ĩnyitĩte harĩ guthondekera mbeu njithi mieke ya mawira. Mũrũgamo wake ũkinyitwo mbaru nĩ munini wake Rigathi Gachagua uria ũrĩtie ruhonge rwa magoti rutikahũthĩke kuharagania tabarĩra ya waki wa nyumba cia raithi. I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do, so that the 120,000 people can become 200,000 and can become 500,000 in the next 5 years. Because if we don't engage
these people in productive work, they will become a very big challenge. Much as we respect the independence of the judiciary, I want to request our judges to exercise judicial discretion and not sabotage that program. Gachagua no ogete thirikari ni irakũrana wiyathi wa rũhonge rwa magoti no na gũkĩria ũguo nĩ orĩtie majaji manyite mbaru tabarĩra ĩno ĩrĩa muoroto wayo nĩ gũtigĩrĩra arĩa maikaraga mataũni-inĩ nĩ magĩa na cikaro. Thousands of young people today who are now engaged in a housing program. That program would dignify the people of Kenya. It is the desire of every Kenyan who live in an urban center to own a home one day. And all of you here, that is your desire. Ino nĩ imwe ya tabarĩra iria thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩrĩire muoroto arĩ gwaka units cia nyũmba 200,000 o mwaka. The affordable housing is one of the most thoughtful strategies of our administration. One, to dignify people. Shelter is a constitutional requirement. We want Kenyans to have shelter. Ona gũtuĩka mũingĩ no gũthiĩ na mbere na gũtinio igoti rĩrĩ, mwena wa thirikari ũkĩheo thikũ 45 gũkorwo icenjetie na kũrũnga icunjĩ iria irĩ mũgarũ na gatiba. Rĩrĩ nĩ itua arĩa mandĩkĩtwo mawĩra maiyũkĩtie na gĩkeno, makiuga hena mwĩhoko wa igoti rĩrĩ kweherio kaimana. Nimefurahia manake tunalipa nyumba ambazo sisi wenyewe hata hatuishi na hatujui kama ni guaranteed ama si guaranteed. Kwa inafaa serikali ifuate katiba, itekeleze katiba jinsi inafaa. Tuende kwa umma, tufanye kitu inaitwa public participation ili kwamba tuweze kujua ni watu wangapi wanaunga mkono na ni watu wangapi wanapinga. Magoti ni maraingi bitu waroko na riu urathi ukatinywa giki ukegoti ni ongerirwe uithi kugura mutu kakora ni wongerirwe uithi kuribira mwana bicu kakora ni wongerirwe magoti maraingi bitu makakora mema ingi muno na ni twakena tuire ndoboro wa magoti acu kari ya shemerwo mweno uyu na gukungira mweno uyu ungi na koguo methuthi macemanie mukenya no ekuhinyiririo na njira ingi tondu thirikari ikitikira gu survive itari mbeca. Igoti rĩa nyũmba rĩambĩrĩirie kũrutithio wĩra mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Twambe tutigane na icio. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ areganĩte na ikinya rĩa thirikari rĩa kwendia honge 11 cia thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe, nĩ kĩrĩa thirikari yugĩte atĩ itirĩ na umithio o wothe irarehe thirikari-inĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kisii, Raila augĩte nĩ ũgwati bũrũri kũneana rũhonge rwa Kenya Pipeline Corporation kũrĩ andũ kĩũmbe, akĩrongoreria thũgũri ya ica ikuhĩ ya maguta ĩrĩa irehete ciũria na nganja ciĩgiĩ ngirimiti ya thũgũri ya maguta gatagatĩ ga thirikari ya Kenya, Saudi Arabia na UAE. Mĩario ya Raila yũkĩte rĩrĩa Azimio ĩtanyĩtwo gũkorwo na mũcemanio wa ambunge ake nĩguo kũhĩtũkia kana kũregana na riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa nginyagia rĩu ĩroneka kũgayania ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio. Maura wa Ndung'u na riboti ĩno. Rĩanĩrĩra rĩa thirikari atĩ honge 11 cia thirikari nĩ ikwendio kũrĩ andũ na honge kĩũmbe nĩ thiĩte na mbere kwamũkĩrwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte. Wa ica ikuhĩ arĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Harĩ honge 11 iria itanyĩtwo kũhutio nĩ mũbango ũyũ, Raila augĩte Kenya Pipeline Corporation ndĩbatiĩ kwĩhokerwo andũ kĩũmbe, amu ũgitĩri wa bũrũri ũtambi-inĩ wa maguta ona wendia wa mũno gwe hatĩka-inĩ. Sasa wametangaza wanataka kuuza mashirika ya serikali. Moja yao ni ile shirika ya kusafirisha mafuta, Kenya Pipeline Corporation nataka kuuza, na National Oil Corporation. Kenya Pipeline Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, bei mafuta taenda hata mara 100 hapo. KPC is a strategic investment that should not be sold under any circumstance. Ingĩ cia honge iria itanyĩtwo kwendio nĩ Kenya Seeds Company, nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, New KCC, Rivertex East Africa gatagatĩ ka ingĩ. President William Ruto augĩte honge 35 nĩcio cikwambĩrĩria igeri-inĩ rĩrĩ, nacio ingĩ 100 nĩ irathuthuria umithio wacio kũrĩ thirikari. Raila arauga ica ikuhĩ nĩ ekũhithũria kĩrĩa augĩte nĩ wara thũgũrĩ-inĩ ĩno. Mimi nitaongea juu ya hiyo hivi karibuni, lakini kwa sasa leo mimi nataka niambie nyinyi ati mjitayarishe. Tunaona mambo hapa
itakuwa vile tulikuwa nataka. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa Azimio ĩharĩrĩria mũcemanio wa atongoria othe athure mũthenya wa rũciũ. Gũcira riboti ĩrĩa yarekereirio Jumamothi nĩ kamĩtĩ ya ũiguano. Ndariri ciothe ikĩonania Azimio ndĩiganĩire na mĩtaratara ya kũgũithia ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Kamĩtĩ ĩno yendekirie thabarĩ cia maabitha thirikari inyihio, o ũndũ ũmwe na kũnyihia mahũthĩro ma honge cia wathani, ĩndĩ igoti rĩa maguta na nyũmba itieheririo ta ũrĩa Azimio iyendekithagia. Walianza kulaumu Uhuru. Ati Uhuru amewacha hazina ambayo haina chochote. Nyungu ilikuwa ni tupu, hakuna hata mkoko. Ilikuwa ni mwaka jana. Alisema nyungu ni tupu. Sasa ni mwaka moja bado analaumu Uhuru. Mbona wewe hujapika ati huyu ugali yako mwaka mzima? Ulikuwa unafanya nini? Nimeona kijana my co-chair Kimani Chungwa. Yeye ameingiliwa na kasumba ya Uhuru Kenyatta. Kila akiamka ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anakuja kwa kanisa mwingi. Wote wakaamka. Nikajaribu kuelewa what is the problem. Kumbe shida ni kwamba Mount Kenya inafuata Uhuru Kenyatta. Wao wanaogopa tu wakisikia Uhuru Kenyatta wanaona dunia imekwisha. Kila wakiwa na shida ni Uhuru. Kila wakiwa na shida ni Uhuru. Na tunasema hivi, sisi wote na sisi tumechoka na Uhuru kuraumiwa. Kũngĩkinya mĩena yerĩ wa thirikari na mũng'ethanĩro itiko iguithania, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na President William Ruto megũcemania methe kĩhonia nĩguo riboti ĩno ĩcoke tamanio bunge-inĩ. Unless wateremshe fuel tax kutoka 16% mpaka 8%, sisi tumeweka wazi hatukubaliane na hawa. Raila na Ruto lazima waketi. Mmenisikia hapo? Ya lazima mambo haya tutazungumza, mjue kwamba tuko ngangari na tuwezi kuangusha nia na uzalendo wa wananchi wa Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Nĩ ngatho Mwaura wa Ndung'u nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega wo ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Thiĩ na mbere gwĩkarania hamwe na ithuĩ.